Moruru ma mogaruruku ma riera ng'ongo-inĩ iria ikũragio macani macũngĩrĩirie arĩmi a macani gũtigwo magĩtara hathara, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao kũhũgũkĩra ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ ya kwendia na ya kũrĩa ĩrĩa makoretwo magĩkũria na njĩra cia kĩmerera matekũhũthĩra bataraitha ona kana ndawa cia kũhuhĩra. Mwena wa Kangarĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, tũcerete mũciĩ-inĩ gwa Simon Maina wa Ndirangũ, kũrĩa tũratũngwo nĩ mĩmera ya mboga, matunda na ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkũrĩtio na njĩra ya kĩmerera, haha agĩtũtarĩria makĩria igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wake. Ũrĩme mĩaka 3 ũtekũhũthĩra bataraitha, ũkĩhũthagĩra thumu wa mahiũ wa compost, maũndũ macio mothe ũhetwo minimum mĩaka 3 wajie gũkorwo ũkanũvatĩte tĩri waku ina we urutĩte mwena ũrĩa wa chemical ũrehe mwena wa organic kumanagia. Ũrĩmi ũyũ ũgacĩrĩte thutha wa gũkorwo makĩamũkĩra mathomo kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Organic Agriculture Center of Kenya kĩrĩa kĩambĩrĩirie kũmathomithia njĩra mwanya mwanya cia ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo kũnina ũrũrũ tĩri-inĩ, na tũkĩingĩrĩra ũhoro wa kũmonia kwĩhandĩra irio ona nĩgetha makorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũnyihia ngarama ya ũrĩmi. Thutha ũcio nĩtũcokete tũkaingĩrĩra ũhoro wa kũmonia ũrĩa makũingĩhia magetha mao ma macani o makĩnyihagia ngarama ya ũrĩmi. Nakuo mwena wa Ndũnyũ ya Chege gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatango gũkũ Murang'a, tũracera mũgũnda-inĩ kwa John Njuguna kũrĩa tũrakora athondekete silage nini ya maĩ ĩrĩa agethagĩra kĩguũ kĩa mbura na rĩrĩa kwaraga kũria mĩmera ya kũrĩa na ya biacara kũrũmĩrĩra gĩthomo kĩrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ gĩkundi gĩa SACDEP. Nĩmatũthomithĩtie kinya ũhoro wa kũharvest maĩ, tũkona maĩ maya-rĩ tondũ mĩgũnda itũ nĩ ndĩrakorwo rĩngĩ rĩrĩa kwara riũa ndĩgĩaga irio. No marĩme mĩmera tofauti handũ hanini na mahote kũ-maximize mĩgũnda yao. Ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera wa mĩmera ĩngĩ ũrĩ na umithio mũnene kũrĩ o, amu kũhĩtũkĩra mbeca iria monjorithia mĩmera ĩyo nĩ mahotaga kũhingia mabataro mao na kũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Kuma kũriĩra tĩri, gũthondeka tĩri, kũriĩra mazingira, gũthondeka kũgitĩra wanyama arĩa twĩnao, ng'ombe, mbũri, ngũkũ iria iratũhe thumu, ũhoro wa kũrora tũtambi tũrĩa twĩ tĩri-inĩ, microorganisms iria ciĩ tĩri-inĩ, ũhoro wa mulching nĩ ũndũ wa gũkaba tĩri ndũgakorwo nĩ ũrate maĩ mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.